Kenyatta. Mabura ma thigũkũ magĩthiaga na mbere, andũ na ikundi mwanya mwanya no mathiĩte na mbere gũtuga arĩa matehotete, ũndũ ũmwe na ciana cia ndigwa kuma mĩciĩ ngũrani. Mũthenya wa ira, atumia na athuri akũrũ kuma mwena wa Dandora mararĩ na gĩkeno thutha wao gũcererwo mũciĩ-inĩ kũrĩa maikaraga. Gĩkundi kĩmwe kĩa wendi mwega na kũgunĩka na irio cia kũrĩa, ũndũ ũmwe na kwĩgangara na nyĩmbo. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a, mũthenya ũyũ ũrarĩ mwega kũrĩ andũ kuma mĩciĩ ĩtehotete na akũrũ thutha wa gũtugwo na irio nĩ gĩkundi kĩũĩkaine ta The 4K Group mwena wa Keno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wao Charles Kamiro, maratabanirie ikinya rĩu kuona andũ arĩa matehotete nĩ makoragwo makĩriganĩra mambura-inĩ ta maya. Ndarĩrĩ rĩa Christmas nĩtũronire nĩ wega tũnyitanĩre na arĩa matarĩ na Christmas, tuona twĩka kũrĩa twĩike na tũragatha Mwathani nĩ tondũ nĩtwatinda tũkĩheana indo kuma thaa 8 tũthiĩte mĩciĩ ĩigana ũna tũgĩkoraga akũrũ na tũkĩmaheaga kĩndũ gĩa thigũkũ, na tũrakĩrĩ na Mwathani nĩ tondũ wa gũtũhotithia gwĩka ũguo. No nyende kwĩra mũingĩ atĩ kana mũndũ wothe to nginya atĩ ũkorwo na indo nyingĩ nĩgetha atĩ wone kĩndũ gĩa kũhe mũndũ, no kĩu kĩnini wĩna kĩo rĩrĩa ũrarĩa thigũkũ yaku nĩ wega ũkanawe ũkahe mũndũ ũngĩ nĩgetha mũkarĩanĩra. Na mũthenya ũyũ ũtanatuka, ciana kuma mũciĩ wa ciana wa Moiben mwena wazi wa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mararĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa gũcererwo na kũheo irio na nguo. Kusherekea ina maana nyingi sana, and this is a special way of celebrating Christmas because to celebrate with the less fortunate for me is the biggest gift that I think we can give, because there's nothing much more we can do but to share. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Kamau.